Amos Wanjaũ kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa higo atumĩte thabarĩ ya kilomita nyingĩ nginya mwena wa Kĩrũgũya gwetha ũtungata wa dialysis, no ndangĩhota kwamũkĩra ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya ta hau kabere thutha wa macini cia dialysis kwaga kũruta wĩra. Thibitarĩ ũramũkagĩra namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ o kiumia magĩbatara ũtungata ũyũ, na ũmũthĩ ũyũ matigĩtwo makĩwetha mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe. Macini yathũka ndĩkagwo service. Macini nĩ inyanya nĩ ciathũkire na matigũraga ingĩ. So far nĩ tũrakinya handũ kũratuĩka no tũthamirio tume kũu tũthi kũndũ kũngĩ tũgethe mũndũ wa gwĩkwo, na tondu macini ndagĩka mũico yatete igĩrĩ tũrĩ andũ ta 40 tũgĩkona dialysis macini igĩrĩ ũkaboco ũrĩkao dialysis mathaa merĩ ambapo gũtikĩrĩ ũndũ ũrateithĩka, mwĩrĩ waku no kũrwara. Wanjaũ akoretwo akĩrwara mahinda kwa mahinda, kũimba magũrũ na kũnogerera, thĩna ũyũ ũkĩhĩria makĩria thutha wa macini iria akoretwo akĩhũthĩra thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kwaga kũruta wĩra na kũmũtiga we hamwe na arwaru angĩ na mũrigo mũnene. No mũthenya ningĩ twathire wa mũico nĩ gatwĩra rĩu thiĩ-irĩ twathiĩ twĩkora macini nĩ igĩrĩ no gũtirĩ indo cia gũtũthondeka kĩndũ ta bycuts, nyamũ ingĩ ihũthĩkaga cia gũthondeka gũtirĩ, ndawa cia gwĩkĩrwo gũtirĩ, tũkĩrwo tũkagũre na ciringi ingĩ, tũkĩrwo tũkagũre thibitarĩ ĩtagwo Fortis, no ko mũndũ ndarĩ na mbeca ainũke. Hau kabere arwaru aya maramũkagĩra ũtungata mwega wa dialysis, no maũndũ marahĩtana rĩrĩa mamenyithirio gũtirĩ na gĩtanda kĩa dialysis thutha wa macini kwaga kũruta wĩra. Ndahũrirwo thimũ ngĩrwo ndigathiĩ, na nĩma ndiathire, ngĩtĩrĩria dialysis mũthenya ũmwe. So mũthenya ndathire ngĩkora macini tigaĩte igĩrĩ, ngĩrwo rĩu ona rĩu tiga gũtiga rĩu mũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkĩheo marũa thiĩ kũrĩa mũgacĩri kũrĩa mũthia dialysis, tondũ gũtirĩ ũndũ mũngĩta gũteithĩkĩra kũndũ gũkũ, tondũ rĩu tũrageria kuga ũũ tũkageria kuga ũũ tũtiraiguo. Kilomita nini kuma Kĩrũgũya itũra-inĩ rĩa Mũkithi tũracemania na Eunice Wanjaũ wa ũkũrũ wa mĩaka 76, ũrĩa nake rũgano rwake nĩ rwa mĩtangĩko na mwĩhoko wake ũtigĩtwo ndawa-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wa mbica na gũtirĩ ndawa iria wandĩkĩirwo, gũtirĩ gĩthimiro ũthire gũthimĩrwo nja. Rĩu andũ magakorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ ũtarĩ na cash nĩ ũgũkorwo na thĩna, tondũ ona ta nĩ ndendirie ng'ombe ciakwa ciothe nĩgetha ndĩthondekithie, ũgacoka rĩu ũkaigĩrĩra nginya andũ arĩa angĩ mũrigo. Wanjaũ augĩte we hamwe na arwaru angĩ maragerera ruo rũritũ gwetha ũtungata wa dialysis mĩena ĩngĩ. Ũgakora ũthire thibitarĩ ũthondekwo, ũheo ndawa, ũhũrwo mbica, kũrĩ ithimi irathimwo ũthimwo, ũgakora gũtirĩ kĩndũ ũrekwo. Werwo rĩu no ũthire ũkahũrĩrwo mbica na kumũkĩra wa bara, ũgagĩthiĩ rĩngĩ ndũgũkuĩte mbeca enough, itakubidi urudi nyumbani nĩgetha ũgagĩethe mbeca. Rĩu ũgakorwo ũtarĩ mbia, it's a big problem. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrĩ na thĩna wa macini cia dialysis, makiuga meteire thirikari nene ĩgũre macini ingĩ kũgerera tabarĩra ya NESP. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩnina wa Kĩariĩ.